Utonga wiragwo ni matigari mada na niguo hota kuramata utonga waku na njira igwete ni nginya ukorwo na budget kana mutaratara mwega wa kuhuthira mbeca iria uthukumaga. Karibu tumureke ciĩgie uthondeki wa budget kana mutaratara mwega wa kuhuthira mbeca iria uthukumaga. Ngwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu. Uhuthiri wa mbeca ni ubataraga mũramatĩre wa kĩrathi kĩa igũrũ niguo gwĩthema kũhũthĩra mbeca oro ũguo kiundutho. Namba nene ya mũingĩ ndĩkoragwo na wandandũku wa mũtaratara mwega ũrĩa ũbataire kũmatereba makĩhũthĩra mbeca iria monaga ta mĩcara kana biacara-inĩ. Mũgĩkũyũ oigire ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ, koguo hau ha rũciũ nĩtũroraga mũno makĩria nĩguo tũtigakũre tũcoke ningĩ tũkore tũtirĩ na kanyamũ ga kũrĩa. Njĩtagwo Njuguna Wainaina, ndĩ mũtaaramu wa maũndũ ma investment na ũrĩa mũndũ angĩbanga mbeca ciake nĩguo tũikara maica mega ũmũthĩ na rũciũ. Budget nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ wathũkũma mbeca either wandĩkĩtwo wĩra kana biacara-inĩ yaku. He mbeca iria wona, mbeca icio wona rĩ nĩcio ũbudgetagĩra, nĩcio ũbangaga ũrĩa ũgũcihũthĩra. Na budget ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ maica ma ũmũthĩ, nĩyo twĩtaga recurrent expenditure. Ĩcoke ĩkorwo na future kana development expenditure. Tũtarĩrie nĩgetha mũndũ akorwo akĩnyita ĩno weta recurrent expenditure. Nĩ mahũthĩro ma mũthemba ũrĩkũ maya? Recurrent expenditure nĩ kĩndũ gĩothe ũngĩka na mbeca nĩguo maica maku magĩrĩre ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũrĩha nyũmba, nĩ tondũ ũngĩaga kũrĩha nyũmba nĩ wakĩhingĩrwo. Ũndũ wa kerĩ no kinya ũkĩgũre irio. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũrĩhaga indo ta thitima na maĩ. Ici ciothe nĩ part ya recurrent expenditure kana maica ma ũmũthĩ. Ũthiaga ũthiĩte ũguo kinya ũgakinya kĩndũ twĩtaga self care, ũkĩmenyerera, nĩ tondũ maica no maya na maica me maya no kinya mũndũ agĩikare atarĩ na pressure kana stress. Rĩu hau nĩho rĩu ndigagĩra mũndũ ngatiga rĩu mũndũ akĩmenya ũrĩa ekagĩra we mwene. Kũrĩ andũ wonaga nĩ mathiaga gym, makendrwo na gym na nĩ marĩhaga, nĩ part ya recurrent expenditure. Kwĩna angĩ mathiaga gũteng'era bara, ũgakoraga mũndũ rũciinĩ ateng'erete bara-inĩ, ũkona ũngĩ nĩ agũrĩra kamũithikiri, na kwĩna angĩ mathiaga kinya ũkona mũndũ nĩ agũrĩra kanyamũ ga kũhũthĩra. Ĩyo nĩ self care na no tũmĩte entertainment. Mbeca ingĩ cia bata mũndũ abataire kũiga keheri-inĩ nĩ cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia mũtũrĩre wa thutha-inĩ. Rĩu development nĩ harĩa twiga tũkĩanjĩrĩria atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ, kana mũndũ wothe hingo ciothe wandĩkwo wĩra kana wanjia gũthũkũma nĩ wendaga ũkona tũmaũndũ ũreka. Maũndũ maya ũreka rĩ nĩ maũndũ ma kũigithia, na gĩthũngũ tugaga nĩ savings na investment. Nĩ wĩkaraga wakĩona ta rĩu ũngĩrĩha nyũmba ũmũthĩ ũrĩhe mĩaka 15, tuge ũrarĩha ngiri kĩbaũ. Mĩaka 15 rĩ kĩbaũ kĩu nĩ ũkorwo ũrĩhĩte mirioni cirorete 4 na makĩria. Rĩu nĩ hakinyaga handũ ũgeciria atĩrĩ nĩ ngũgĩtũra ndĩhaga, no nyende gwaka kanyũmba gakwa. Rĩu ĩyo nĩ yanjia gũtuĩka budget ya development. Nĩ wĩkaraga ũguo ũgeciria no save mbeca nĩ ũndũ wa kaploti ingĩgũra, ĩyo nĩ development. Na nĩ ũthiaga ũguo rĩu ũgakora rĩu mĩaka ĩngĩ ĩthiangĩte rĩ, mũndũ nĩ aroraga akona ona wĩra ndũngĩandĩkwo mĩaka yothe, koguo no wende kĩndũ twĩtaga passive income, kanyamũ kangĩkũhe recurrent expenditure ĩrĩa tuiga ũtekũroka wĩra kana ũtekũroka biacara. Icio ciothe nĩ development. Budget yakwa ngũmĩbanga after taxation, thirikari yeheria kĩrĩa kĩo ya kuma ta igoti. Ndangĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, recurrent expenditure na development expenditure bataire gwĩkĩra gĩcunjĩ kĩigana atĩa harĩ oro cierĩ nĩgetha ndikae kũhinyĩrĩria mwena ũmwe? Mbeca iria cigũkinyagĩra irengetwo igoti, icio nĩcio tũbangaga. Tugaga korwo no ũhote mũno ũhũthĩre 70 to 80% na maũndũ ma recurrent, 20 to 30% ĩthiĩ mwena wa development. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ tithing, gĩũkagĩra ha nĩ harĩa ha recurrent kana ngũgĩtara mwena wa igoti-inĩ kana gĩcunjĩ gĩũkagĩra ha?
tithe yukagira haria ha recurrent ndara experience yakwa ya kubanga andu na mbeca ciao ri kindu kiria important muno bwana Njoroge ni kindu gitagwo discipline. Mbeca icio ungihota kuga 20 kana 30% yaku ni ukumiona consistently miaka 10 ni ugutonga. Good, thank you muno Sam. No to maendera nyoro tunini tu ndacoka thutha wa kahinda gatari cogo.